Matura maingi kaunti-ini ya Samburu ni maria magumagirwo ni wagi wa mai. Ministry ya urimi ni tugite aikari ya matura maya na mithemba 10 ya mbegũ cia irio itiganite iria ingĩtiria riũa, mbegũ cia matunda o ũndũ ũmwe na indo cia kũrĩma itanya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria aikari aya kwĩmbaimbia kĩondo kĩa irio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. In this lorry we have assortment of vegetables including amaranthus, which is terele. We have black nightshade, or rather managu, and these are brief varieties of vegetables. We have Copenhagen market, which is a variety of cabbage. A number of groups have been identified that are going to benefit from these farm inputs and seedlings. Mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ augĩte to ũguo wiki iniamu ithima 12 na ndemu nĩ irathiĩ na mbere gwakwo matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũnyotora aikari na maĩ matheru ma kũnyua na ma mahũthĩro. The total cost of the project was 5.1 billion, so you just share that among 6 counties. 12 boreholes have also been constructed. This is going to help in terms of provision of water to livestock and households within this dry region. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũbũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 5 muoroto nĩ gũteithĩrĩria kaunti iria ciaraga itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria cioneki nene cia thirikari, kĩmwe gĩacio arĩ kũbũrana na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.